Karura toguo wakoro ugitariria ni ati turi mwena uyu wa Kangemi kuria ni Dagoretti county ni ya Nairobi na mwihoko witu hau kabere ukiuma ati ni tugukorwo tukiaraniria na ikari gicigo giki niguo magikorwo magituhe mawoni mao kana magikorwo magitwarithia na mbere ndereti ino igi njohi ngananie no ni tondu wa mbura nene iria irathie na mbere na kura gicigo-ini giki twagikora o wabici-ini cia senior chief uria ugitagwo Rufus Mwangi niguo tugikorwo tukiaraniria nake na korwo agitutwari na korwo agituteithiriria gugithathaura maundu matiganite megie ndereti ino ya njohi cia ibango kana njohi ngananie ririkana ni ndereti ikoretwo igitwarithio na mbere to county-ini cia gitaru gia gatagati wa bururi indi ni county ingi ta Nairobi kuria njohi ino igithiete na mbere na kwanangira andu aingi miturire na makiria muno andu ethi na koguo wakarura ihinda-ini riri tugukorwo tukiaraniria na Shifu uria ni Shifu Mwangi na niguo agikorwo agitutariria maundu matiganite makigie njohi guku county-ini ya kana guku gicigo-ini gia Kangemi kiria gikiri guku mwena wa Dagoretti na Shifu ukorwo no witikire twaranirie nawe no tutaririe hihi njohi ino ya kana njohi ino ngananie ikuhutitie na njira iriku we urita muikari no urita mutongoria wa gicigo giki ni wega andu a Inoro no njoe kahinda gaka kumukaribisha Kangemi o hamwe ni uhoro-ini wa njohi ni tugeretie muno kurwa nayo especially ino ya ibango na ni nyihete no tutaririe mamwe ma mathina maria muragerera riria murahurana na njohi ino mathina maria tu koragwo namo hindiria turarua na njohi ino ni gukorwo koni yendia ni metuaga oge ringi twahura muthenya magacoka utuku no kwa munyaka ni tukoretwo tukinyitanira na other multi agencies akoni thigari andu akanju haro ya njohi igathie mathaa 24 na koguo nikio ihotete kunyiha nigukorwo na mathina mangi ta wona wahinga handu tondu ta ici cia Chang'a ni tuhingaga nyumba icio kana ona ugakora deni yo yothe ni aigwo thi ni macokaga ringi magathama magathie kundu kungi no tondu ni tunyitanagira na andu a nyumba 10 ni tuhotaga guthie na mbere na kumarumirira na tukamanyi magakinyitwo magagitwarwo kuria igoti-ini mundu agagituwirwo riu thina uria ukoragwo wiho ni gukorwo ona ringi watwara andu igoti-ini ta riu the last 2 weeks ni ngoretwo ngihurirwo thimu ni andu kuma igoti-ini metagwo probation officers na no process ya igoti ndungikimatuwira nao no makao magikuria kana ni murarehire mundu guku tureciria ohwo kioho kianja ukuona ate hagikohe haritu muno tondu mundu tocio ni mundu ungituma ufutwo wira ningi ni werwo uge ati ni wegoka no kimutwara ndukumutwarite mwego kumutwarire tauni areka maundu maria thirikari igeretie gukanani no ni tukirite anene aitu magerie kwaria tondu ru acio nio mangihota ringi ku advice judiciary mahitukire members of either county assembly or parliament gukorwo ni nyumba hokeirwo gukorwo mugitwarithia na mbere bareno ya njohi hi ni murona ta muhetwo unyitiriri uria wagiriire muri ta Mashifu ni tuhetwo tondu tene no Shifu uraroragwo iguru no ru tondu ni other agencies ni macokete maga to join taru akorwo ni National Police Service county government andu ta public health yonaya a licensing ru turuta wira turi hamwe koguo ni tuhetwo uigiririki kana uhoti wa kurwa nayo rigi kiuria kia mwisho ngikuria muri ta Mashifu ni muroroterio kara na gukerikana ni muranyitirira na njire mwe kana ingi uhoro wigi njohi mureka atia niguo gutheria ritwa rianyu na njira nguhe muno andu ni maugaga uguo no ungira mundu
ahote kuonania arauga uguo ugakora mundu ndari riu wira turutaga bata ni kwitikia we witikie we mwenyewe ando gutiri hindi magikujaji makuhe max 100% no mariugaga no bata ni umenye ni wanina korwo ni haria uri Thengio muno wa Karura wanyu tutoria wa kigwa ucio ni Cibu Mwangi uri okirugamirire gicigo giki gia Kangemi na rage tutariria mitaratara itiganite iria marakihuthira hari guteithiriria kuhurana na njohi ino gananie na wa kigwa gitariria mamwe ma maundu maria marakigerera ni gugikorwo ati andu aya a njohi no ni magiethete njira cia wara iria marakihuthira na niguo magagikorwo magikungia wara wao na gutigirira ni magitwarithia na mbere biashara iria riho no mwihoko wa Cibu uyu na macibu mangĩ nĩ atĩ bareno ya njohi gananie no igutwarithio na mbere na niguo kuhonokia mioyo ya andu aingĩ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ na kwa ihinda rĩrĩ mwiroreri wa Inooro TV tugukorwo tugiikiria oro hanini no ni tugucokereria thutha wa ndagĩka cigana ũna itarĩ kũraya.